Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe no ũgĩ-share no ũgĩ-comment. Tukwĩraga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-support nayo nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩingĩha. Ngacokeria ngatho cia mwanya andũ arĩa metĩkagĩra gũpartner na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Kimwe gĩa kiroto na kĩoneki gitũ nĩ gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka na ũrĩa Ngai ithe witũ gũtũteithia. Tũcokagĩria kambuni ya Promito ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na channel ya Ngugi wa Karanja MC. Na Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgĩra mũciĩ. Makwĩraga angĩkorwo nĩ gũkombora ũrakombora, rĩu ihinda rĩaku rĩkinyĩte mũthia rĩa gũkombora. Angĩkorwo wĩna kĩo ũrabatara gũthiĩ gwa Promito, ukamera magwakĩre nyũmba ĩrĩa megũgwakĩra, either bedroom 2, bedroom 3, bedroom 4, mũgatara na mbeca. Thutha wa gũtara na mbeca, mũgatara na mĩeri igana ũna, magakuruta kuma gwa gũkombora ũgatwarwo gwaku. Ĩtigĩra ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Gĩkeno gitũ nĩ tũgakena mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũkona wĩ gwaku na maũndũ maku mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũcokagĩria ngatho Standards Haven Murang'a. Gũkũ ũratwamũkĩra nĩ Standards Haven Murang'a, na gũkũ nĩ kũndũ kwa mwanya mũno Standards Haven. Ngwĩraga gũkũ no ũrehe magongona maku, no ũrehe mohiki, no ũrehe mothoni, irio cia kĩrĩu ũguo, ciana kwĩna kũndũ gwa gũthakĩra, kwĩna swimming pool, kwĩna camping site, kwĩna kũndũ gwa gũkoma. Na angĩkorwo ndũrĩ wacera Murang'a, nĩ gũkũ encourage na ngwĩre ũcere mũkawa-inĩ wa Standards Haven nĩgetha wone maũndũ mao ũrĩa mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ magacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Ũmwe wa maũndũ mamwe tũkorwo twĩtĩkĩtie nĩ gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ngugi wa Karanja rĩ, ni personally ta Ngugi wa Karanja nĩ wega kuga atĩ ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC na ndĩ mũhonoku Jesu Kristo, na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na nĩ ngenagĩra Mwathani tondũ wa ũhoro ũcio. Kwĩna andũ aingĩ mũno maikaraga makĩũria atĩrĩrĩ, Ngugi wa Karanja rĩ aciarirwo itũra rĩrĩkũ? Ngugi wa Karanja aciarirwo thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Kĩmende, Kiambu County, gatũra kanini getagwo Matathia. Ndĩ mwana wa gatano wa famĩlĩ ya andũ atano. Nini ni wa mũthia. Na gatathi-inĩ ka andũ acio atano rĩ, nyino ni nyiki ndahotire gũkorwo ngĩgĩa na mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo kuma class 8. Koguo ndĩ kamwana kanini tu, kĩroto gĩakwa ndendaga gũgatuĩka mũndũ wa gũkorwo ndĩ makanika, tondũ nĩguo brothers ciakwa makoragwo magĩka. No nĩ ngenagĩra Mwathani mũno nĩ tondũ ni ndagĩire mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma, na ndagĩa na mweke wa gũthiĩ na mbere gũthoma thutha wa kũrĩkia class 8. ndarĩ kamwana kanini mũno, koguo nĩ ndonekire kũringana na ũrĩa ndĩ kamwana kanini ndingĩhota gũthiĩ gũtuĩka makanika. Nake Ngai agĩkorwo aringa kĩama, baba agĩkorwo na wĩra handũ, koguo nĩguo ndatwarirwo thukuru. Ngai angĩgaga gũbangĩra maũndũ nĩ akũrutaga kũndũ kũmwe kũnene mũno, tondũ mĩbango ya Ngai na ya mũndũ ndĩkoragwo ĩhana. Njĩra maigaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndakũĩ kuma wĩra-inĩ ya mamu wanyu nginya ũguo tuĩkĩte niĩ nĩ ngũĩ. Ngugi wa Karanja arĩkia gũthoma secondary, ndahoire Ngai mũno andeithie nĩ atĩ angĩenda gũkorwo ngĩka, na Ngai nĩ andeithirie mũno kũhetũkĩra njĩra ciake na ũtugi wake, akĩndeithĩrĩria ngĩingĩra thĩinĩ wa kũmemerekia. Nĩguo ndacokire ngĩmenya atĩ Ngai nĩanjĩte thĩinĩ wa sector ĩno ya kũmemerekia, na thutha wa kũhoya ihinda inene mũno Ngai akĩhingũra breakthrough. Nĩ story for another day, na ngĩthiĩ thukuru na ngĩthoma. Ndarĩkia gũthoma thĩinĩ wa kĩrathi gĩa college, ndacokire ngĩgĩa na mweke wa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Radio Maria, gũthiĩ volunteer kana gwĩka attachment. Ndarĩkia attachment o tũrĩa mũndũ wa kawaida, marĩkia attachment ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno, wĩna expectation. Ni ngarĩkia thukuru, ndarĩkia thukuru thiĩ nyandĩkwo wĩra, ndarĩkia kwandĩkwo wĩra nyume thiĩ ngũre gĩkari kĩnene, ndarĩkia gĩkari kĩnene njake kĩmuciĩ kĩnene mũno. Ici nĩ ciroto cikoragwo cia andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Koguo hĩndĩ ndarĩkirie college na gwitũ nĩ Kiambu, ngĩona attachment kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Ndathiĩ Murang'a County, ngĩthiĩ kwa radio station yahingũrĩtwo kũu yetagwo Radio Maria, na ngĩtuĩka nĩ gwĩka attachment yakwa ya mĩeri 6. O ta kawaida tu na njĩra ciakwa mwene ngĩrĩkia na ngĩka attachment ya mĩeri 6. Ndarĩkia attachment ya mĩeri 6, ũrĩa mũndũ akorwo na my expectation, ndĩngũrĩkia ũguo, maũndũ makwa magĩrĩre ũguo, thiĩ nyone wĩra. Hĩndĩ ndaigua nĩ kũrĩ Kameme, hĩndĩ nĩ kũrĩ Inoro, na nĩ kũrĩ station iria ingĩ ciothe. Koguo ndonaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nĩ ngathiĩ nyandĩkwo kũndũ kũu. Koguo ndarĩkia 6 months, ngĩkĩrwo rĩu tondũ warĩkia 6 months gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩandĩkĩrwo marũa, nĩ ũkoretwo wĩ mwanake mwega, nĩ ũkoretwo ũkĩruta motungata mega na njĩra njega, na makĩnjokeria ngatho mũno. No ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna opportunity yakwa niĩ mwenye, angĩkorwo nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na volunteer, nĩgetha njetereire hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩona wĩra. Maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa Psalms 40 atĩ ndetereire Ngai andeithie o ngirĩrĩirie, nake akĩhũgũrĩra akĩigua kĩrĩro gĩakwa,
akiduta mutondo-ini wa irima-ini ria ririku muno. Uguo ni kuga atiriri ati hindi yo ndarikia riu ni njeterere ndari na option igiri, either njoke gwitu gicagi kana thina mbe na go volunteer njeterere muthenya uria Ngai agakorwo akihingura mirango nigetha nduike wa guthie na mbere. So ndi na option ingi. Nie mwanake wakwa ngihura wira ngiambie go volunteer riu ngivolunteer wira ndurari ho ciringiro na kino rathie kumemerekia rathie na mbere ko kimemerekia. Ngikara mwaka wa mbere ugithira hihi ni ngũikara ũguo itekwandĩkwo wĩra ũguo no ndirateceka. Rĩmwe ũgakiona gĩa kũrĩa, rĩrĩa rĩngĩ ũkaga gĩa kũrĩa, rĩrĩa rĩngĩ ũgateceka. Sometimes nĩ ngũririkana nginya hĩndĩ warĩaga miru ĩmwe nĩgetha ũhote gũkorwo ũmĩrĩre kĩndũ thina thaa 10 nĩgetha ĩkabe supper na ĩkabe nginya lunch. But hau tiho story ĩrĩ. Ngikara mwaka wa mbere ngivolunteer gukorwo ndi mwaka wa mbere tondu ndonaga atiri hati undu handu aguthi guikara indo gicagiri kaba ni volunteer thina mbere na gutungata na ndirangeni experience ndio kambuni cikwiraga ati ukorwo na experience ya miaka 5 gukorwo rutite ku. Ngikara mwaka wa mbere ndaikara mwaka wa mbere ugithira, mwaka wa keri ugithira o volunteer itai na kuria ndirathie tondu ina option tondu ndacoka gicagi guti undu ngota gwika. Ngivolunteer mwaka wa mbere kwina no murateceka no uragera maruo maiki muno. Ngivolunteer mwaka wa keri, ngivolunteer mwaka wa gatatu, ngivolunteer mwaka wa kana, ngivolunteer mwaka wa gatano. Niki giatumaga njikare uguo maita maingi muno ndaigua ni ngoro ni hinya tondu ni ura imagine ugithie thiine wa station fulani wathie kuruta wira kuma Monday nginya Saturday na kuu ni kura ruta wira ndurariho ciringiro na ki ni uraigua we discouraged muno. No gatagati-ini ka maundu macio mothe ni ndahoyaga Ngai muno, ngera Ngai ndukanareke ndirutire miaka ino yothe guikara ngi volunteer na ndirariho ciringiro na ki no gutuike ati muthenya umwe ni ngorira. Koguo ni ndahoyaga Ngai muno na tirita rimwe ndanabanga gwakinyaga rimwe ngoro ni hinya ngabanga nguo ngaiga ni ngucoka gwitu gicagi no itanacoka mugambo wa Ngai ukandeithiriria ngagĩa na energy ya kota guthie na mbere. Ngivolunteer mwaka wa gatandatu, ngivolunteer mwaka mugwanja. Ndenda kuga atia ati ni nigetha ngoro nyonete wira ri ndarutire wira miaka mugwanja itekũrĩhwo ciringiro na ki o njeterire muthenya umwe Ngai ni akandirikana na Ngai ni akandathima. Ndio kana hiwe no hote uguo ndio kana we ni encourage mwana waku handu agũikara muciiri athi handu a volunteer erutire etire muthenya mwa mithenya umwe Ngai ni agoka atuike wa gukorwo akimukinyanĩrithia. Undu umwe ndikitie kumenya wigie Ngai ri Ngai angiakũhe kirathimo Ngai ni akuharagĩrĩria. No rũrugano rumwe rwe encourageaga muno thiini wa Biblia ri ni rũgano rwa mundu etagwo Juthufu. Kono hote gutona thiini ibuku ria Genesis ri Juthufu ni agerire maundu maingi muno Ngai akimuharĩria. Ngai angiakũhe kindu ri kindu kiria koragwo interested na kio ri ni gukuharĩrĩria. Turona tau ni aharĩrie miaka 7 ndirutagira itekũrĩhwo ciringiro na ĩmwe akiharĩria. Na nigetha tutwarane na hamwe nawe ri Juthufu ri ni arota kiroto ri muthenya umwe ati ni akainamirwo ni brothers ciake na muthenya umwe ni agatuika mundu umwe munene muno. No kohota kurukira ugithikire rugano ri muthenya umwe ri agitwarira ari nyina irio. Atwarira ario a nyina irio ri magiciria mamurage. Brother mwe yake akiwa hi matikamurage ketumwikirime-ini ria miruthi. Magithii makimwikirime-ini ria miruthi makimuruta kuo ri makimwendia Misiri. Mamwendia Misiri ri agithie gwa Potifa. Mandiko migathini wa Genesis 39 and 40 ati Ngai akirathima mu Misiri ucio. Uguo ni kwena atiri Juthufu kirathimo gia keri thiini wake na Ngai ni amurathimaga na Ngai ni hotaga guthie na mbere thiini wa uturo wake. Akiruta wira akirutanĩria mutumia wa Potifa akiona kana kamwana kau ni kega akiriga makome nake Juthufu akirega. Juthufu niwe ucio akinyita akendio agikio korokoro-ini Ngai akimuhe favor agituika niwe munene uguo eku korokoro-ini agitaura iroto cia andu eri na iroto icio cikiumira na akimera muthenya makamaririkana na finally ri Juthufu ni etirwo agithia agitaura kiroto kia muthamaki. Noguo niguo Juthufu atwikire ne kuma korokoro-ini na agioka agituika prime minister. Ndenda kuga atiriri Ngai agikurathima ri ni akugegeria process. It doesn't matter where you are. Utira makania handu hare hothe uri. No kuro maundu maria uragera muthenya umuthi ri. Ni Ngai urakuhariria a process ya gugatua kindu kimwe kinene. Can you imagine ko Juthufu ni arugirire ga step ka maundu macio mothe. Ko Juthufu ri ndendirio Misiri ri ndangethire gutuika munene. Ko ndaigirirwo ni mutumia 45 ndangethire njera. Ko ndangethire njera ri ndangehotire guinterpret kiroto kia andu acio eri. Ko ndainterpretire kiroto kiu ri ndangĩaririkanirwo.
Uguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũtũharĩrĩria nĩgetha atũtuĩkire endaga. In my case muthenya ũmũthĩ nĩ hotaga kuona Ngai ũrĩa anandungata na njĩra ya magegania mũno. Can you imagine ko ndia volunteer kwa Radio Maria? Can you imagine ko ndikarire mĩaka 7 ngĩ volunteer? Ndingionire wĩra Inoro, na rĩkia wĩra Inoro ndingionire Kameme, na ũmũthĩ ũyũ ngũrehagĩra kĩbindi gĩtagwo kwĩbanga gwa Kameme TV ndingĩkũrĩhagĩra. Ndĩrenda kũmenyithia atĩrĩrĩ no ũkorwo maũndũ marĩa mothe ũragerera mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai ũrakũharĩria nĩgetha agagũtua kĩndũ kĩnene mũno. Kwĩna andũ aingĩ mũno menja ya bũrũri no ũkorwo Ngai agagũtwarire kũu nĩgetha agakũhe kĩrathimo kĩmwe kĩnene. Kwĩna andũ aingĩ maratũrĩra mũthenya ũmũthĩ maragerera maruo maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Ngai akĩrathima mũndũ arathimaga mũndũ nĩgetha agũtuĩkire endaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 50 Juthubu igaga atĩrĩrĩ brother ciake mamwĩre atĩrĩrĩ mwanyendirie nĩgetha ngatuĩka hana ũguo kĩu hana mũthenya ũmũthĩ. Some of the unfair things that you are going through today muthenya ũmwe nĩ ũkambararia Ngai wĩre Ngai nĩ wega. Let's take the case ya mũndũ ũtagwo Penina. Penina rĩ nĩ atũngana mũndũ ũtagwo Hana nĩambia kũmũnyũrũria korwo Hana ndanyũrũragio nĩ Penina ndangĩatuĩkire kĩu Ngai amũbangĩte. Ndenda kũmenyithia ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akũharagĩrĩria nĩgetha agagũtua kĩrĩa gĩothe arenda. Kwĩna andũ aingĩ mũno ngĩciria mĩaka ĩyo 7 nĩ atĩa wekaga no ko ndia volunteer nĩ atĩa ingĩkaga. Ndenda kũmeria mũndũ ranjĩrĩra mũthenya ũmũthĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno manyandĩkaga message makanjĩra hihi nĩ ndirĩ na wĩra angĩkorwo hena handũ ũngĩhota gũthiĩ volunteer no ũte gũcenjia mũtũũrĩre wa mũndũ tiga gwĩtĩkĩra gũikara oro ũguo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe Ngai nĩ agakũririkana na Ngai atuĩke wa gũkorwo ikũrathima. Kwĩna andũ aingĩ mũno matũragĩra menja ya bũrũri no ũkorwo Ngai agũtwarire kũu ũguo nĩgetha mũthenya ũmwe Ngai agakũharĩrĩria nĩgetha agagũtua kĩndũ. Ketũ ũhoro wĩgiĩ Musa rĩ nĩ aciarwo hĩndĩ ĩrĩa ciana ciatuĩke cia kũragwo. Musa rĩ ndakuire ngoro nyina agĩthiĩ akĩmĩiga gathanjĩ-inĩ akĩoywo agĩtwarwo gwa Potifa agĩtwarwo kwa mũthamaki thutha wa gũikara kwa mũthamaki rĩ nĩona mũndũ nĩ moragana nĩ athiĩ werũ-inĩ Ngai nĩ amũharĩrĩria. Nĩ nĩkĩ gĩatũmaga Ngai amwĩke maũndũ macio mothe. Ngai amũgeragia gacĩra kau gothe akĩmũtwara thĩinĩ athiĩ akarĩithie mbũri tondũ mũthenya ũmwe Ngai nĩ amenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Musa Ngai nĩ akamũhũthĩra atongorie ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo amatware bũrũri wa kĩĩranĩro magereire werũ-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũkue ngoro? Nĩkĩ kĩratũma ũte mwĩhoko? No ũkorwo maũndũ marĩa mothe ũragerera mũthenya ũmũthĩ ũramagerera nĩ tondũ Ngai nĩ arakũharĩria mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe Ngai agagũtua kĩndũ. Mũthenya wa mĩthenya ũmwe Ngai agagũcenjeria mũtũũrĩre. Mũthenya wa mĩthenya ũmwe Ngai akahota gũcenjia maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. Ngũhe rũgano rũngĩ. Daudi rĩ Ngai eka mwana kanini Ngai agatwara rũũru-inĩ gakarithagia mbũri. Ngai hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa kũrĩithia mbũri rĩ gakahota kũraga nduba gakahota kũraga mũrũthi. No hĩndĩ ĩyo Ngai thĩinĩ wa process-inĩ ĩyo rĩ Ngai nĩguo aramũharĩrĩria nĩgetha akamũtua kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno. Ndenda kũmenyithia ngũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Daudi mũthenya ũrĩa athire gũtũngana na Goliath rĩ Daudi aigire atĩrĩrĩ nĩ ndungata yaku rĩ nĩ njũragĩte mũrũthi na nĩ njũragĩte nduba ona mũfilisti ũyũ rĩ egũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa ndanoraga. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ Ngai rĩmwe nĩ atũgeragia process nditũ mũno agĩtũtua kĩndũ kĩrĩa arenda gũgatũtua. Ngai nĩ atũgeragĩria nĩgetha atũharĩrĩrie nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agatũtua kĩndũ kĩrĩa agatũtua rĩ tũkaririkanaga kũrĩa Ngai atũrutĩte, tũkaririkanaga maũndũ marĩa mothe Ngai anatwĩkĩra, tũkaririkana maũndũ marĩa mothe Ngai atũbangagĩra. Ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai nĩ atĩrĩrĩ akoragwo interested na gũkũharĩrĩria we makĩria ya kĩrĩa arakũhe. Mũthenya ũmũthĩ rĩ mĩaka ĩyo yothe ndanerutĩra rĩ korwo Ngai nĩ amenyithĩtie atĩ maũndũ maya mothe anjĩkire mũthenya ũmũthĩ nĩ mwaharagĩrĩria rĩ ndingĩanegenaga. Nĩkĩ kĩratũma ũnegene? Nĩkĩ kĩratũma ũkue ngoro? No ũkorwo maũndũ macio mothe ũragerera ũmũthĩ nĩ ũngĩcoka mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe nĩ ũgacokeria ngatho. Ũmũthĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atekire ni volunteer na thutha wa volunteer na kũũmĩrĩria nĩkĩo nduĩkĩte mũthenya ũmũthĩ na ngatuĩka kĩu nduĩkĩte mũthenya ũmũthĩ. Ndenda kwenikareji mũndũ wĩ handũ no ũkorwo thĩinĩ wa kiko kĩu ũrakirĩrĩria mũthenya ũmũthĩ ũrakirĩrĩria mũthenya ũmwe nĩ ũkaruta testimony Ngai arathimĩte ciana ciaku, Ngai acenjirie mũtũũrĩre waku, Ngai akũgarũrĩrie maũndũ maku mothe magatuĩka ma gũcenjia tondũ Ngai nĩ aharagĩria mũndũ. Daudi angĩrũgama mũthenya ũmũthĩ nĩ angĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ warekire thiĩ rũũru ngatuĩka wa kũgera maũndũ macio mothe ngerie na tondũ wa kũgera maũndũ macio mothe nĩkĩo nduĩkĩte mũthenya ũmũthĩ. Juthubu no arũgame mũthenya ũmũthĩ ere Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ thutha wa kũgera maũndũ macio mothe rĩ nĩ matuĩkire ma gũkorwo magĩtũma nginya kĩu nduĩkĩte mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ
Hana no acokirie Ngai ngatho ni tondu wa Penina. Tondu korwo Penina ndamunyururagia ri, ndangiatwikire kiu atwikire muthenya umuthi. Undu umwe ungenagia na Ngai ni atiriri, the greater the destiny, the greater the challenge. Oria Ngai arakuhariria maundu manene muno, noguo gutrainaga na training igakorwo inene muno, nigetha akuharirie kiria agatwika, ugatwika muthenya umwe. Ndenda kwenikana mundu rajendera muthenya umuthi, no ukorwo kuu uri uragera maundu macio mothe, uragera ni tondu muthenya umwe Ngai ni akuhariririe, ukaruta wira umiririe kirindi kia andu aingi muno, ati Ngai ni ekaga na Ngai ni acenjagia maundu. Niki kiratuma ukue ngoro, niki kiratuma urwo ni hinya, niki kiratuma uigue ati ni gukinya muthia thiini wa uturo waku. This is not the right time to give up. Muthenya umuthi ni njokagiria Ngai ngatho nigurikana nigetha nyone wira ri inoro magioka kugwetha mundu ri mokire gwetha mundu Murang'a. Can you imagine kodi ari Murang'a ri inoro mangiarutire ku uguo ni kwene atiriri Ngai ni agutwaraga handu injire imwe ya gukuhaririria ati muthenya umwe wa muthenya umwe ni akahuthira maundu macio mothe arakugereria agutue kindu kimwe kinene na agutwikira Ngai gwetha gubangite. Ndukanariganwo ni kuria gothe Ngai arakurutite. Mundu maria mothe Ngai anakwirira no makahinga. Mundu maria Ngai agubangire no magakinyanira. Mundu maria mothe wiciragia na muturire waku matigakinyanira. Mothe muthenya umwe wa mithenya imwe ni magakinyanira no mone na maitho maku na mone Ngai atwikite ukorwo agicenjia maundu macio me mothe. Riri ti hinda ria gukua ngoro. Ngai ni aharagiria andu nigetha akagutua thiini wa maundu maria mothe agubangire. Ciana cia Israeli ri Ngai akimahariria weru-ini ni tondu ni amaharirie uki na iria thiini wa bururi othe mari. Muthenya umuthi ri ni njokagiria Ngai ngatho. Miaka iria yothe ndaturite ndirutirite na kwirutira umuthi no njuge Ngai ni andihite kindu na kingi. No nje ukodi na mbeca nyingi, no nje ukodi na maundu maria mangi mothe, no kwirutira ku wothe miaka iyo mugwanja ri gutiureire tondu Ngai ni andathimite na njira ciake. Ngai ni andirikanite na uhotani wake. Ngai ni andirikanite na njira yaku. Undu umwe ngwenda gukwenikana na ngure ni atiriri, as long as you have God, ndugate kioneki giaku. God is not a respecter of anybody. Ngai ni akahingia kioneki giaku. Muthenya wa mithenya mwe no ukarugama wote kwenikana andu ingi muno no mere atiriri ni tondu akugera process iyo ya maundu macio mothe ndagereire ri muthenya umuthi nikio ndwikite uguo. Ni tondu akugera maundu macio mothe ngereire ri nikio ndwikite giki. Do not give up, do not give up, do not give up. Thina bena kuhoya Ngai, thina bena kumwihoka na wire Ngai atiriri aikorwo mothe ni nagereire maundu maya mothe nigetha ukandwe kindu kiwe muthenya umuthi ri. Thank God. Muthenya umuthi ri muthenya wa mithenya umwe no ukarugama ucokirie Ngai ngatho no mwire ni wega na gweta Juthufu rigire thiini wa Genesis 50 ati inyue mwangeragiria maundu macio mothe ningumucokeria ngatho ndwari wendi wanyu mwangeragiria maundu macio mothe niguo kuhanikite uguo kuhanikite muthenya umuthi ati muthenya umuthi Ngai ni andathimite na njira maundu maria mangi mothe. Challenges imwe ciukaga thiini wa uturo witu ti cia gutunina, ni cia gutuhaririria kiria Ngai agabangite gutuhaririria. Are you ready to go for the process? Ni wihariririe kugia process yo Ngai irakuhaririria ri ni wihariri. Are you ready? Ni yokete ati muthenya mwa mithenya mwe Ngai ni agagucenjeria miturire. Iyo ni njira imwe ya kwiraga Ngai ni wega na ni njira imwe ya kwiraga Ngai ati muthenya wa mithenya umwe no gwakinyanire. Ndenda gukwira atiriri, don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Uthina bena kuhoya Ngai. Muthenya umwe wa mithenya imwe no kona iroto na ciraniro iria Ngai aturaga kuhariririe. Miaka mugwanja yakwa ya volunteer ndiorire. Ngai ni ahingitie maundu maria mothe ahariirie. Na no njuge ta Daudi ureigire thiini wa Psalms 40 akiuga atiriri, ndetereire Mwathani andeithie ongiriririe nake akihugurira akigua kiriro giakwa. Mundu wothe wetagirira Mwathani o akiriririe Ngai ni aigua kiriro giake. Akinduta irima-ini ria mutondo Ngai ni akuruta mutondo-ini ucio wothe. Akinduta akindugamia ihiga iguru ria ihiga Ngai ni arugamagia mundu iguru ria ihiga. Muthenya umuthi ri guti mundu to ihoro wigie Daudi, guti mundu to ihoro wigie Hanora wanyuragio ni Penina, guti mundu to ihoro wigie Daudi, guti mundu to Juthufu wendirio ni brothers ciake. Ona ningi andu ingi muno ni moi Ngugi wa Karanja uria wa volunteeraga Ngai agikurugamia iguru ria akakurugamia iguru ria ihiga. Akurugamia iguru ria ihiga ri akihotithia kwihanda wega. Uguo niguo Psalms 40 yugaga ati Ngai ndakurugamia iguru ria ihiga gutigoro uguo, akurugamagia na agakuhotithia kwihanda wega. Na riki ukuhanda wega mandiko makoiga atiriri agikira rwimbo rweru kanua-ini gwakwa rwa kugocaga Ngai naruo. Uguo ni kuga atia wiragia andu ati muthenya wa mithenya umwe hendi itari na kirigiriro Ngai ukakihe kirigiriro. Hendi volunteeraga, hendi ndanyuragio ni Penina, hendi itari na kana, hendi itari na kirigiriro, hendi brothers yakwa manyururagio. Could it be maundu macio mothe uragerera? You are in a process
ya Ngai gugutua kiu aragutua. Why give up? Urate kirigiro niki? Urate mwihoko niki? Urate mwihoko niki? Muthenya umwe mithenya umwe no kona iroto ciaku iria utuirio rotaga muthenya umwe cigikinyanira. Ngai ni mwihokeku, Ngai ni hingagia kirikaniro, Ngai ni atuma maundu mothe matuike magukinyanira. Forget about what people say, but uigo ciothe wikarage ukiaragiria. Hinde woro ni hinya na hinde wate mwihoko ri urikaga atia. Thini wa Psalms 43 ri Daudi ni akinyaga handu akariria ngoro yake. Na muthenya umwe Daudi akioriria ngoro yake akiuga atiriri, ngoro yakwa ukiinamite niki? Niki gigutuma ucakae? Wirigagirire Ngai ni amu no uricokia ngatho. Ona we niwe ngwenda gukwira, ngoro yakwa niki winamite niki? Niki gigutuma ucakae? Wirigagirire Ngai ni amu no uricokia ngatho. Mathina macio mothe uragera muthenya umuthi, muthenya umwe ni ukaheana wira, andu maguthikiriria mamenya ni kuri Ngai. No korwo nja ya buri na kiroto giaku ni gucoka ndugakue ngoro, thina mbe na kuyoka Ngai o kirutaga kawira kau kanini, thia gwitikira guikara indo, thina mbe na gutungata o kirutaga mawira maku o kihoyaga Ngai. Muthenya umwe wa mithenya imwe no kona kindu kiguturaga wina kio. Andu marutaga wira makaiga atiriri, ndagerire maundu macio mothe. Na Daudi uyu turari nake akiuga atiriri, kuma ndi munini nginya riu ndi mukuru ndindona mundu wothe wihokete Ngai agitiganirio. Ona we ndugutiganirio, ona we nduguteke mwihoko, ona we ndugate kirigiriro. Thina mbe na kuyoka Ngai uyu ni hokekaga na akahingia. Aikorwo Ngai ni anjiguirire tha, miaka yothe nderutire mugwanja, agiuka akiigua kiriro giakwa, akindeithia na akihe mawira. Riu ni andathimite na njira ciake we mwene. Ona we muthenya umwe wa mithenya imwe no gakurathima. No korwo maundu macio mothe uragerera, muthenya wa rucio magatuika wira, muthenya wa rucio magatuika TBT. Why give up? Ndugakue ngoro, we hau uguo na ndurirona wira. Ndenda kumenyithia ngwire ni atiriri, aikono uthomete kothi ya udagitari ri, ingira thibitari, volunteer. Hwede ora save moyo mwe kana mioyo iri, Ngai ni arona na Ngai ni agakuriha muthenya umwe. No korwo wikite kothi ya journalism na urahoya muthenya umwe ningenda gwatuika mutangathi, tiga guikara mucii, thie kambuni fulani, thie gwa Kameme, thie kana kwa Inoro, kana thie thini wa station urona nini, thie volunteer. Wa volunteer ri wirutaniri hindi no urangeni experience, muthenya umwe mithenya umwe Ngai ni agakuririkana. No korwo ringi uthomire wira wa gwaka barabara, thie kambuni ciakaga barabara, mere muthenya no volunteer, mere no wike kaundu, thie kuu uguo wirutaniri handu ha guikara indo ri, thie wirutire wike ro kaundu. No korwo wikite kothi ya mukawa, thie handu hena mukawa, thie volunteer, wirutire thiku ciganona, we kuu uguo ri Ngai ni eguka. Tia gwitikira guikara ro uguo, tia gwitikira ati wikare ro uguo indo, wirutanirie thini wa undu. No korwo ni ngiothomete warimu na ona ringi ona betie namba ya TSC, thie gathukuru kau hau private, thie handu hau thukuru yo kuu kwanyu, wirutire gwikithagia ciana homework, wirutire handu ha guikara indo, cenjia miture ya andu. Na Ngai ri ni onaga maundu macio mothe na gakurehera kimwe gwa kimwe. Na we wi thini wa volunteer ndugakue ngoro, thina mbe na kwiruta. Ni kwina mundu reyuria atiriri, riu miaka yo mugwanja ari uraiga wa volunteer gari ni aki wariaga. God has his sense of humor. Ni madana rarira, ndanaga gya kuria na ndanaga gya kunywa, no ndiakuire. Ngai ni ari njira ciake manuvaga uguo, akurathima na njira ciake we mwene. Tiga gukua ngoro, tiga gutua kirigiro, tiga guikara ro uguo indo, tiga gwitikira ati wikare uguo ati handu ha kwiyumiria. Na mareko miga atiri, let the weak say I'm strong. Wewe utari na wira, tikuwa muthenya umwe ndukona wira, tiga gwitikira guikara ro uguo, thi wirutire handu, thi wike ro kaundu ro kamwe na Ngai ni egwika uguo. Wena muriiga we uranjira uguo ni tondu wina wira. No, uguo ndirakwira ni ndekire na Ngai agiuka. Ni nyonete Ngai agicenjeria andu miturire muno na njira ya kumacenjeria. Ni nyonete andu ngi muno manerutaniria na angi makerutira gwika maundu manene mothe. Toguo ndirakwira ikorwo wi ndagitari, thi wirutire gucave muoyo umwe Ngai ni arona na Ngai ni ari ha kindu kimwe na kingi. Ona wewe thini wa morutu-ini ngurani, no korwo wi murwaru muthenya umuthi, nigetha muthenya umwe kaheana wira uria Ngai acenjagia muturire. No korwo muthenya umuthi nduri na nyumba, no tikuga ati ndukagea na gwaku. No korwo muthenya umuthi nduri na wira, no tikuga we ti ukagea na wira. No korwo muthenya umuthi uraigwa uritwo ni hinya, but encourage yourself in the Lord. Mundu mwe ana encourage muno ri ni mundu witagwo Ibrahim. Ibrahim onerirwo mwana, mandiko miga atiriri, he encouraged himself in the Lord. We encourage, surround with yourself na andu mangiota guku encourage. Ndugakue ngoro, ndugate mwihoko. As long as you are breathing, Ngai ni aragwiciria meciria ma thayu. Muthenya umwe wa mithenya imwe no karugama urute wira uria Ngai ekaga. Why give up?
thina mbere na gweterera Ngai no he undu mwe ngukwira ngirikiriria ndukanatige kiugo kia Ngai thune ibuku Isaia yugaga atiriri Jerusalem thina Isaia 62 Jerusalem ni njigite thingo na ngagutwitura irathime nawe ndukanakome kana uhuruke utarikanitie mwathani maundu maria mothe akubangire ikaro kiririkanagia Ngai ikaro kihoyaga Ngai ikaro kimwiraga ikaro githomaga kiugo kia Ngai ikaro kiririkanagia Ngai mehitwa na ciraniro iria kwirire tondu ndenda kumenyithia ngwire ni atiriri muthenya umwe wa mithenya imwe kiroto kiu uturaga orotaga no gakiona I volunteered na ngiheana miaka 7 ni nyonete Ngai akindeha kindu kiria kingi ndu mongenagia wigie Ngai ri akurihaga na miaka yothe waturite wirutire akuriha umwe kwa umwe nigetha uikarage ukimenyaga ati Ngai ni acenjagiria mundu miturire na ni acokagiria ngatho ndugakue ngoro na ndugate mwihoko muthenya umwe no ugakia wone kirathimo kiu gikinyanira tora promito makwiraga atiriri ndugakue ngoro aikorwo wina kia na wina kiroto ati muthenya umwe mithenya imwe ni wenda gugakirwo makwiraga uthie kurio wathie kurio kamonia kia wamonia kia magwakira umurihage o kahora uguo niguo makwiraga na ningwiraga hingo ciothe witikire ukorwo kimahurira thimu kwetukira namba iria cirahituka thiini wa skini yaku nigetha ukamoria Ngai akurathime tondu wa support iria ukoretwo gituhe na kiu nikio kiroto gitu kinene muno kwina andu ingi muno metikite gutuika partners aitu tondu kimwe gia kiroto kimwe kigi channel eno ni gucenjia miture ya andu ingi muno otora kungihoteteka that's the calling nayo maundu maria mothe Ngai atubangire twike currently turakira mundu etagwo mutahi na iko ni kwenda go partner na ithui partner with us nigetha gucenjeria mundu ucio muturire we are faithful not only to God but even to ourselves tucenjie miture andu ingi muno tora kungihoteteka na Ngai athina bena gukurathima thina bena go subscribe thina bena go share thina bena go comment muthenya mwa mithenya imwe no ukarugama urute wira woria Ngai ekaga thina wega tigona wega itigire gende makonana ni jisto gwa Karanja MC moboi wa mbere ya marigo ndikageri na kuga atiriri our tomorrow must be greater than today. God bless you.